ukimurandurikira gako jaterere Warigia ni unjoe we ndore mutwe mwega ngai warwara urio na ni warwara kiama ili nyure musera aja ni desi aja haraka muno ndakwira atumia guku makoma njikite yo ndakwira weci kwakoragwo na mbia no ngeremwo guthaka mithako yaku ri ndio kora rira riu ndakahendio 25 orio ora negete kitu gya kukire mbeca ati ucio ni tayo thondeka mbia Nairobi we umaketie ngai kuhana atia mundu wakwa ine mugunda kwagira ndakwira uriaga nyeni ukaria gitunguru ukaria nyanya ukaria gaka ni gatu niko ni gatuyu gaka ni kamuti katia kwario guo ni muti uriku githomo gathome uhoro ndakwira guku ni githomo giothe ine ruterere nie ndire ateri kana nyeni ndira hakiri ici ciakwa no waigua ikikio kwira na wewe murathime waratu atiriri we nani uri ngohia nierete Gacharu wa mbere ukoragwo uri a woman of power negwo tutugaga andu a power rira tugukombanira niko ona tutige gwathia horo wa gukomba kuri atumia onete mathondekete o itura riothe uriaga nyeni haha ukaria gitunguru haha ukaria indo ciothe haha ukundenda guthondeka mugunda wa guthoma ngiri aja kareke nguteithie haha mundu wakwa atiriri na no amenya ndiragubatara muno Nikuramenya tondu riri ndiraiguite riri ndiraiguite itware kwa Wacharity na ciothe kwanja Wacharity gutire kindu angigwiteithirio na ndangiregi aranjiraga ni ukungora na ndigakone maheri atigana gitumia kiu ni kiorimu wendo koragwo ri wa power indu kiura turutanite kuraihu ndenda ndakuona uguo ria ndaibaga thauti ri ndamenya ucio ma oi ninge nioka aturenda gwika ndenda kuonjorithia na ni kuri kanyamu kega muno gakuma hau koguo ndirabatara ngiri nyanya kaitange kotangire ka ndeci cia rithia ri nie cigacoka na ki ni ici ni ngakuongerera 200 iguru gacoka na 2 iguru akuna wewe kwanza ona niwe umuthi niwe endia wikaga atiriri we ugokoka ngomba mbeca wese ndumenyekete ugakomba mbia tia guita mai ndeithiriria indo-ini kahora nawe sorry atiriri ndaga gugucokeria kiu uthia kwamba kuonjorithia ni ciana ni riu ciakwa ni ndunjokagiria ona kihi ndariri unjokagiria cio uguo uria cienjaga uria ciathire uguo mundu wakwa ndukuma uguo na ndirathimagire hakiri ciaku na ngoro na mundu uyu ri tiana ngoro yakwa ndwete ngai ya ndakoheta nteno ngai yaire ngoro igithira aranjariria nginya uru mundu wakwa ni tondu ndiramenya haria undoretie na ndugucoka kundumira uguo ndakwira atiriri kadiri kagirira hau ona ringi nginya ni cigukorwo cire makiria ya 200 by the way tutalecia ngiri goka na meri ngiri goka na meri na meri ni bururi uriku ciona mbeca irathukumwo mundu wakwa ngiri uke na meri icio ni mbeca cigana na ndirenda inyanya o wiki meri aca mundu wakwa nituge atiriri reke nyongerere 50 ciakocoke unjokerie ihana oro uria ciathire ke cikare uguo aca Gacharu ntuike atiriri iria haha inyanya itingikinya inyanya nawe aca na ndakwira ndire yo ni kuhia na reke kira ndakwira atiriri thie na ngiri inyanya ureke ndici uria nguruta kari guthira cigire ndi nacio nyumba aca igire citikundeithia nawe urakiria ati hatari kunguma ndiragukuma tareke ngwire mbia ni ciakwa kana ni ciaku ndirarega nawe nurathikiriria no thie gutumira ritwa nawe tiragwijia mundu muhinyiririku ndura tutwaranaga tuli twahitania njira munene wakwa riu ukiri munene wakwa kigura ina iria kiromo hau uguithĩtie ritho ta njahĩ gĩtarũrũ-inĩ reke ngwĩre niĩ ndikona mbia haha mũciĩ no rĩu we wanjĩrĩra rĩ mbia nĩ ũkuona o ngiri ĩgoka na 250 o ngiri ĩgoka na 250 waremwo nĩ ũguo ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ no mbeca onakorwo ndirĩ nacio haha rĩ niĩ koguo we nĩũruta wĩra mũtheru nĩtũiguane ngugĩte ciũke na 200 igũrũ kaĩruta ngiuga o ngiri na 210
o ngiri na magana merĩ. Na menye tutikanagia na njũkĩ tondũ ndagĩka ya gũka gũkũ. Tũtikũhĩtania. Ndagĩka ya gũka gũkũ ũgũtaha nĩ ĩmwe. Ndĩragĩgũbatara. Ndaha taitĩrĩria kamũtĩ gaka. Ndĩragĩgũbatara ũmũthĩ na rũciũ ngũkũhĩtĩria nĩkĩ? Ira. Niĩ mwarĩ wakwa ndĩrenda gũcorera Kagure. Ũrenda inyanya? Ĩĩ ndĩrenda inyanya. Ate? Waiba mwĩrĩ wothe? Ndĩkũimba nyimbĩte haha ikai-inĩ. Rĩu mwĩrĩ wothe wũimbĩte. Ndĩrambirie na igego, ndĩragĩkwĩra reke nyimbĩte kĩrĩa nyimbĩte mwĩrĩ mũgima. Igego rĩragĩũkanĩria kũ na kũimba mwĩrĩ? Ũrauga atĩ na ndĩrahombeta ikondo. Hai. Sasa mko na nani? Ndio na thibitarĩ na ndĩ haha gweterera. Nĩgetha hũrwo mbica na kanua gatirahingũka na ndiramenye kũhũrwo atĩa Ngai. Na ndirĩ ndĩrarĩha mũndũ wa wĩra na thara nĩwagĩte wa kũgũra. Ndikwerekereria ndwĩ nawe no ngĩkũiguagĩra tha. Ngiri 25. 25 nĩ igũtũmĩka rĩu kana njĩtheke kana ngĩũke ngũtware? Gũtwarwo nĩ acio me hakuhĩ? Kai sawa. Nyama nyambe nyinũke. Rĩu kairĩtu Ngai akũrathime. Kai kũruta mbeca kũ? Nĩguo kũniarire ma. Ndũrĩ mũtwe mwega Ngai. Warwara ũrĩo. Na nĩ warwara kĩama. Ndakwĩra atumia gũkũ makomanjĩkĩte ũũ. Ndakwĩra wĩra wakoragwo na mbia no ngeremwo gũthaka mĩthako yaku rĩ nĩ ũkorarĩra rĩu endaga kahendio 25 orĩo ona nĩngĩtĩte gũkĩrĩ mbeca atĩ ũcio nĩ tayo thondeka mbia Nairobi. We atirĩrĩ tondũ ngugĩte inyanya rĩ ciaku nĩ inyanya nĩcio ingĩ ciĩna makĩria ciĩna mahũthĩro mangĩ. Rĩu werĩ thiĩ ũke na hau thinacara-inĩ. Ndakwĩra papa we ndigũkwĩrĩte woman of power. Ndũgakĩre andũ atĩ kĩ no angĩkorwo nĩ cia kwendia rĩ cia igoko rĩ mere nĩ kũrĩ. Ona nĩ kũrĩ hingo ndanahũra thimũ ngauga ndĩmũnyite ndĩtherũ. Gũkũ kwenda ũcori tũkarũrĩ haha twĩ hamwe tũke thinacara ndakinyĩte tũkoni tũgũrũ tũu haha. Nĩ sawa na ũnjũkĩre na rĩrĩ na ndũma cia wakamĩrĩ nĩ sawa cia 200 ndũkĩrehe 200 tondũ ũgĩcoka ũguo ndũgũthiĩ ũkĩmũneaga nyakwĩtĩkĩra kũngobithia nĩguo amĩrĩ na niĩ njage gũkombithio nĩkĩ itakombithagio niĩ ndĩmwĩra ũũ. Sawa haya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũkuoya matresi gĩakũ
na tumirige tuigana ona duve na kile icio utige harĩa kanunga kamariganĩte na kĩoro gĩkĩa ngari kũu kwararaga gũcimba nĩ mũturũkano ũrĩa warangĩraga kũrĩa ngano no ndũgũkiura kũu niĩ ndĩ mũturũkana kotarona nĩkĩ ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu tũrĩka nĩkĩ mũrandũrĩkĩra ndĩrakũria atĩrĩrĩ Warigia nĩ ũnjũĩ we mathaa nĩ mathire mũno na no nĩkĩo nĩ kũrigwo ndĩrarigwo nĩ harĩa kwambĩrĩria maithia nĩ ũndũ wa ũrenda kĩ kwendia mũgũnda aca he matua mũndũ atuaga matua na mangĩ makoragwo mena weight kana mena ũritũ ũrenda kũndinĩria kĩande rĩu ũcio nĩ wa gũkũritũhĩra ona ti hau ndĩ kĩande ũkandinĩria tũgakua nĩ kũringana na rĩrĩ niĩ ngwĩciria tukĩambia gũikarania mĩaka ĩyo twĩ nayo 15 twĩna mĩaka 15 15 kũragũrũka mĩaka 35 mĩaka 15 mũkoragwo na ũ ngauga rĩrĩ kuma twĩka wendi ĩwengĩ ndũĩ tũtiakikanĩtie rĩu rĩ ngwĩciria he kaũndũ ndakũhutagĩria ngauga kwĩ hĩndĩ ĩgakinya when the need kana ũndũ ũyũ wakinyĩrĩra rĩ nĩngagũtarĩria kahora na tondũ nĩ very very understanding niĩ ngwendeire kĩndũ kĩmwe tondũ Gacharu akorwo he mũndũ understandaga mũndũ ũnjũĩ biũ ngoro thĩinĩ and for that niĩ ngũcokeria ngatho niĩ nĩ kũnjũria wanjũria kana nĩ kũnjĩra nĩgũkwĩra ndĩrakwĩra tondũ tigũkũria niĩ ngũkũria tu already nĩkĩte decision we ndĩrakũria tu ndĩrakwĩra tu wase ndĩna mũgeni nĩ ararara mũgeni wa gũthiĩ kũu ti mũndũ wa kũgiria thiĩ mawĩra makwa reke ngambatie Wandahuhu mathaa nĩ marathira Gacharu nĩ wa wĩra nĩ mũtumia ndĩrakũingĩra na tondũ hihi nona ndanakũprepare ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gwitũ nginya guka we wanjĩra tarĩo itherũ no rĩu rĩ ũngĩanjĩra nĩ mũhikĩtie ũrenda rĩu tũmenyane exactly tondũ guka niĩ gwitũ ona baba itũ ndikuonaga gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mũtumia rĩu ũgatigana nao wahingia igana acha nĩguo rĩu rĩ njĩra wega niĩ ndirĩ na thĩna ithe tũgwaroka after ũcio nĩ hegũka ũngĩ kana nĩ gũkũringana na ti kwa ngari ndingĩenda ta baba tondũ baba nĩ arĩa atatũ guka nake arĩa no nĩ nawe twana wĩ tũingĩ mũno tũngĩtua gũcokanĩrĩrio haha kana wĩ ndiũĩ twana ndũĩ nĩ kĩrĩa twana nĩ kĩheo kĩa Ngai na ũguo ndũgaroka ũmũthĩ already egũkũ no thimũ kũhũra nĩguo mũkĩmenyane hello nĩ warĩkia kũnyua gacai hau okay basi ingĩra ingĩkuonia gate ingĩra ũka nĩguo mũmenyane ndũkũmũcurĩtie handũ gĩtara kĩa ĩkwenda kwandĩkwenda na gũkũ ai ũkiuga ndũkwenda ndĩũra gwitũ gũtikaraga ũguo gwitũ tũtikaraga ũguo na ndiũĩ gwitũ no mũhaka mũndũ agĩikara akamenya atĩ no gũnyũkwo na ngĩkena tondũ twĩ na wendo mũnene mũno na wendo mũnene nĩ ũyũ to nĩ ũyũ ũka nĩahorokeria thĩa ngeithia nĩ ciahondera nĩ kwega karibu akĩngeithia ta ikara mũno rĩu niĩ rĩ ndĩ mũndũ common common sense rĩu mwena ũyũ na mwena ũyũ ona korwo no kũhotekio na tũkomage ũguo rĩ no kĩra ndĩ twahota ũhoro waku igana
Onu wenyu wake. Na rĩu tondũ nĩwe mũgeni rĩ no nyende tũmaũndũ tũngĩ tondũ ndakĩrĩ aratuĩka wa kũmenya mũthimo gũkũ rĩ akorwo nĩ ta mũgũnda irio gũthiĩ na mbere na kũrutaga maũndũ macio Tithonda aramenya gũkũ nĩ mũgeni tondũ ndoĩ riko ndoĩ gĩbiriti nĩ gĩake aca ndangĩingĩra ũguo kĩiko aca ndũrĩrugaga nĩ mũrugagĩra nĩ ũrugaga rĩrĩa ũkĩte gwa Tuthiaga mũkawa. rĩu nake ũtindare aca ndanĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa akũrerwo Nairobi rĩu maũndũ maingĩ ma mĩrugĩre rĩngĩ hota kũmũrehera gĩthĩna na rĩngĩ ona ndĩmũteithagie bibi. Thoma kanitha ĩrĩkũ tondũ ndona hana hizi cia andũ oragani macuĩrĩ maya Ni uona mũragani kweli? gũtirĩ kanitha ya oragani Gĩtoi Asa. aca gũtirĩ kanitha ya oragani na ti Gĩtoi ũyũ nĩ mũtumia special nĩ tawe tu ndindangari tani niĩ ona nĩ Asa ndũĩ ndangari. ta rĩu wendo wakwa rĩ nĩ kũgayania ngagayania wega ngakwĩra karibu sana Thank you. harĩ ũndũ ũngĩ ũkũnjĩraga kũiganania wendo biũ ũrĩa ndĩrenda Tũrekoma kũrĩ atatũ. hau reke hareme ũrĩa nyendete noguo gwendete ngĩthecwo na icio njuire rĩu akwa nĩ karihũ ta gaka kũhe ũyũ ngamũhe na Ndenda cai. kĩthiĩ mũrehe gacai Oru ndaigua atĩ nĩaiga gĩkombe thĩ mũkawa nĩ akĩnyua twanyu ngarĩ na nda na kĩondo Inanyua cai. Itakĩ na nda nene. ndagũthuguma ũrĩ ndecai wendio ũranyua aca mũndũ kũmũrehera na ũkĩmũhakĩre tũmũgate ũguo kĩrĩa mũtũme mũgate Twahakĩte mũgate tũingĩ. Ndikũrĩa mũgate. ona ũcio mũingĩ gũtirwo na kanini rĩa kũnyua cai mũtheri gũthiĩ handũ kawe mũgate kũnyua cai mũtheri arĩkĩnyua cai mũtheri na rĩu gũkũ Wandahuhu gũtirĩ mũgate kĩama Kĩanyua cai mũtheri. Ndũkĩmũrugĩra ona akorwo matumbĩ Kũrakĩmwĩka atĩ. rĩu nĩngũkĩrekia matumbĩ nĩtũragĩra igĩrĩ nĩngũkĩrekia matumbĩ kũrekia ningĩ karĩ ũrekagia ũtakĩrĩ matumbĩ nĩkĩ ũrahamba maũndũ igũrũ na gũtirĩ matumbĩ madam we na igana hau ngĩhiũkĩra harĩa wa Jessica ko ũtangĩhũthĩra cia mũciĩ iria cikũheaga rĩu rĩ kũnyua cai mũtheri thiĩ mũrehere na nginya indo cia kũnyua haha mondo-inĩ ĩno ya Ndĩkũnyua cai ndirĩ na thĩna niĩ. kĩndũ gĩthiĩ kũmũrehe nao nako nĩ gakombe kana kĩndũ ta kĩu ruga nĩ kĩndũ gĩa kũrĩanĩria araruta nĩ gwĩtagwo kujipodoa we nĩ ũgũpondoa hihi nĩ ndigĩ ndũgĩpondo ũyũ ũyũ nĩ pondoaga ningĩ ũndũ ũtakĩhuana tawe kũnyua cai igati tũtingĩhanana niĩ ndĩ ngũnia mũndũ na ũrĩa we ũgenda ũkũnyua arĩkĩiga rĩu nakĩo nĩkĩo kĩigaga ningĩ ona mĩaka ndũkĩmũtikĩrĩ nemo ndwĩra ndagakua ndangĩkua Kwararia kana kinya. nĩguo aragia Nena mahĩndĩ maragomoka. nĩ akũrĩ nĩkĩo ndĩrarorire ndona arĩa akinyĩte rĩu ũyũ Ya batarania. hatiroka I love you. yabitu Atĩrĩrĩ mwacira. gũkũ nĩguo mũndũ mothe nĩ ũrĩ Ariko mako. Gacharu ũkangwĩre handũ hena cenji ĩngĩ kũrĩa ũrĩkomaga rĩu tũtigĩkoma gĩtanda kĩmwe ũrĩkomaga rĩngĩ kanyũmba karĩa gakĩrĩa kana haha nja rĩu tũtingĩkenda ningĩ Tũrakoma tũrĩa tũtũniarega. tingĩtĩkĩra ũyũ nĩ mũkũrũ mũno Mwite. nĩ waigua ũrĩkomaga kanyũmba karĩa gakuhĩ na harĩa kĩoro-inĩ Nĩendete. Ũmwe atiga na cai ũcio. ona cai ũcio tigana naguo Kĩarehere ti mũiru wakwa nĩ mũiru. Ũyũ nĩ mũiru ka mũciĩ. ndatirie curu ũyũ ti cũcũ Ndatirie ake.
Ona muiru wakwa. Ni muiru tigane ko Maende. ko igite kora ta Oye, Mundu ajagwithike kuihurira kindu na ndirie ona ndi. Oruwe ni kunyuranya. Kana kwiyoga naguo. Ni kwihaka. Ni gwara Ngai. Umwe ndiaragirio. Bibido na sukari. Sukari ucio ti mucamu. Muhihire kigo haria. Urari kana ni akundurikira. Urariria mugeni uguo niki. Suka gogoyo kai. Gakomijeria. Sikira muhikiria. Kindu icio ramijo ikandugira. Leti sai wanage na ikombe gitaruku. Kitabaya kaundu ni gituriku. Kwani niko muiru. Ndukireke we mwira wa toro. Aya, ndakura atiriri. Ukwa matrezi ya pro. Natumire gituga nona. Duvena kile icio otiye u. Hare kanuga kamariga netse na kioro kia jari. Kwararaga gocimba ni muturukano wagiraga kuria ngano. Ino ndugukihura. Uthie ndi muturukana. Ndugukihura hura. Ndu mothe ngurara ko tondu kungwaru no kurutirwo wira wiki ngima. Acha ni ukuhota kwari ki kuhura hura rukungu. Ni sawa. Kindu akinjira ngurara ko kwa muturukana. Ni tigo ndirakenda ndugukihura. Ndu ndungitekete Tukome turia gatu. Oh acha. Hau dikipiga ngoma ni ndi haria nyanya-ini. Ndio na miaka hiyo ndio tukilia na Ya keriko. Ai, amutumia tinakoro. Ni muigagira maundu gira. Ni uri. Nguo ciaku niguo turagira ri hwaini umuthi rucio kiroko tugire rucio tondenda kuona uria kwi behave nyambe tukome umuthi twarara umuthi tuonekane na ngoma mutumia watoko ni ngoma na ciere cia acigite chini ya maji no ajuri acha ndio gwito niguo tukoragwo ni wajite kinya gukanywa na atumia ndio ni tuyi kuiga tugire gura ndio sawa wikira ogu soka wikira take wekira take uthie thithie kuririkara uria kundwikire uria wikagira ta muhiki wagituika atiri ateningi wa brigade ngiwikiraga makuto mangi athi mugunda atura wiro ucio riu ri no gahe kindu kingira kinde waini ri ahuaini no turie kiria no turie nguku reka tumwire atia athije ni kuruga sasa kana nduge reke aruge reke ndimu tumwire niguo ukadwara utire tondu ni atutikira every day we can go without a problem uthia every day maisha mugithi ngwa ndenda undu age mugithi Friday Saturday Sunday yes riu ni tuthi tumwire atiriri hwaini ri aruge kaguku na shabashi tutukore Gacharu. Pole. No tukuga atiriri ni andite nyanya wega atia ni murimi tukuga atiriri ona no anga wambire no tige na kiria tukia atiriri ene riu ni ogira mundu uyu kugia nyambe ndigara riu ngindireka ico akire kurikia ndirarikia haha twendo prepare kaguku na shabashi mutigire ngime ona cabbage ndigire ndaiga hau mugeni ari kiria ngima na cabbage umero na bautiga na cio dikiumere gatheje nguku icio mutigioka nyumere gatheje nguku muingire murikie wira uyu simple uyu rwa ici ni ona ta irutaga wira ucio icio no cia kuria na guthatha ya arume yes atiaro mwe ni mundurume umwe Gatiga atiriri ngukore ndi mukaria tauni mutire mikawa-ini tigwa ndurike ino ndurikeire andu ngiaria uguo kai atiriri gakwena uru
Ide ndwe kuruga we. Gacharu. Onjeri ta Kana gakiruge. Gitagwo Warigia. Warigia, ona Warigia ndio urikuraga. Evelyn Warigia. Aterere Eva. Nione ogicogo, ndio cagore kire ukwenda hau we. Kamutika ndare nie ne ngure ngima. Ai kawambiriria nĩ maũndũ marĩkũ? Muthie muruge ngũkũ icio cianyu. Nĩkĩ? Nĩ muiguaga na matemo manyu. Muthie muruge muthĩnje ngũkũ icio, onje murera kana nĩ ciothe. Na mutikandare. Niĩ rĩu maha ndĩrathiĩ gũthambia kwa mũturu kana ĩtiko ndĩreigĩrĩra. Haya, wagenda kuhura. Ndienda gũkũhũra. Maya namo mũndũ. Kai, niĩ rwĩra niĩ ndiĩ kwenda maũndũ maya niĩ. Mũndũ mũgĩkaia maya ha mbũri. Ithuĩ rĩu. Kotarona nĩkĩ? Ndĩraũria atĩrĩrĩ. Rĩu tũrĩka nĩkĩ mũrandũrĩkĩra? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Warigia nĩ ũnjũĩ we. Ndogere beti yaku. Nini ugoka hago ndoreka ino ndonjui we. Atiriri, reke niĩ thiĩ, okorwo mũthuri waku akonde kũhota kũrugĩka atĩ kũmutika atĩ. Wandahuhu. Ona ndũrĩ hakiri mũngĩahorera muoye ngũkũ ĩyo mũthĩnje mũrĩe. Mũthuri ũcio rĩ, rehere bagi yakwa. Niĩ ndikwenda haro. Ndikwenda haro. Rero ĩtagwo Gacharu. Ĩ nĩguo njĩtagwo na gũkũ nĩ gwakwa. No ũregire nĩ gwaku. Muoni arĩ na itĩo. Niĩ nĩ mũrũme gwaku ũtarĩ na itĩo. Nengere bagi yakwa thiĩ. Ndikwenda gũika gũkũ niĩ ona nĩ arũme aingĩ manyendaga. Bagi yakwa niĩ. Ĩ wendagwo nginya nĩ ariũ akwa ĩtiguo. Cukua bagi yakwa. Ngai mwathani. Ngai, nĩ ndĩratera bagi. Nĩkĩ ũreka gũkũ nginya ikienda nĩ Mwathani. Gĩcoco gĩkĩ ũgũtwara ikĩrio no kũhikĩrĩria rĩngĩ kwenda ĩno. andũ ngĩcoka kare na mũrathoni ũgoka riũ arĩa arĩte ũguo mũthenya atĩ ũgakũ atĩ nĩ warĩkia. Na kama niĩ maita ikũmi nĩ wamena. Nĩ mũkamũhikie. Ona nĩ mwĩra atĩrĩrĩ ahikie angĩ 100 wakĩrĩkia atigarĩte ũcio. Iyo nĩ kĩgwa nĩ ciahiha ngogo yote. Wona ngĩthiĩ njithamĩte nĩ wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire kũu bafu. Nĩtakĩ kĩu ndĩrewa atĩ anga ndigakĩona. Maiti natembea. Nyambe ndĩoge nyambe ndĩigĩrĩre. Hurũkie hakiri. Kĩu gĩcogo nĩ niĩ ndĩrarĩa ndĩika.